Itũũra rĩa Landless nĩ rĩmwe rĩa matũũra marĩa moĩkaine na ũthaka na riri warĩo taũni-inĩ ya Thika. No thĩinĩ wa thingo cia Landless, ene nyũmba no tu mangĩgũtarĩria ũrĩa mbica ya itũũra rĩrĩ ĩgarũrũkaga na gũtuĩka mbica ya ihera hĩndĩ ya kĩmera kĩa mbura. Kwaga mĩtaro ya gũkuua kĩguũ rĩrĩa kwaura nĩ ũndũ ũcũngagĩrĩria mĩciĩ ĩngĩ mwena ũyũ wa Landless kwaraha na kũngĩ andũ magathĩnĩka magĩetha gwa kũhĩtũkĩra kuona rĩmwe ona barabara iria mahũthĩraga cikoragwo ciarahĩte ũndũ mũndũ atangĩgerera arĩ thabarĩ ya magũrũ. Gũkũ gũtiraikarĩkaga gũkũ Landless nĩ ũndũ wa maria na drainage ĩtarĩ njega. He mũtumia harĩa wa cũcũ, she developed arthritis, even my own wife, because of the coldness of the, of the, of the, of the floors, because of the water and so on. Koguo nĩ tũgĩte na thĩna ũcio for kahinda karaihu. Nĩguo kũnina gĩtangĩko kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ meciria-inĩ ma aikari a Landless rĩrĩa rĩothe maigua matata ma mbura, thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩnyitanĩire na bengi nene ya thĩ nĩ manyitanĩire arĩ kwambĩka mũbango wa gwaka karabati na kwenja mĩtaro ya maĩ ya kũmerekeria rũĩ-inĩ rwa Chania, tabarĩra ĩrĩa ĩgũkinyanĩrio na mũigana wa ciringi mirioni 50 iria iheanĩtwo nĩ bengi nene ya thĩ. Thĩinĩ wa mwaka wa 2018-2019 nĩ twaheirwo mũigana wa mirioni 305 nĩ bengi ya thĩ through the county government tongoretio nĩ Dr. James Nyoro, our governor. Na thĩinĩ wa mbeca icio nĩcio twahotire kũruta keheri ka mirioni 50 gũthondeka gũka gũthondeka project ĩno ya storm water ya gũkũ Landless, tondũ andũ aya nĩ makoretwo mena kĩrĩro kĩingĩ mũno. Amwe arĩa makoretwo makĩhutio nĩ mwaraho wa maĩ nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ makiuga nĩ ũkũmehereria gĩkombe kĩa ihera matukũ-inĩ mokĩte kĩrĩa makoretwo magĩkundio o hĩndĩ kwaura. Nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno ihinda iraihu, tondũ rĩu gũkũ mbura yaura guothe gũgabũrandi gũkaiganana, rĩu koguo na angĩ tũgathama mĩciĩ, ta arĩa me thutha wakwa amwe nĩ mathamaga mĩciĩ, gwakwa na thutha kũraihũraga maĩ. Mũbango ũyũ ũgũtwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa waki wa barabara kaunti-inĩ ya Kiambu. Wanjirũ Meta, Inooro TV.